Kuma wabici-inĩ yake, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani akuana na ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia mbica ya kĩgĩna kĩrĩa gĩkũgayanwo gatagatĩ-inĩ ka honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ athiĩ o nginya mbunge-inĩ ya bũrũri. Bajeti ĩno ya mũigana wa ciringi tiririoni 2.7 ĩkwerekeria ciringi tiririoni 1.8 kũrĩ rũhonge rwa wathani, birioni 369 kũrĩ thirikari cia matũũra, birioni ingĩ 37.7 kũrĩ mbunge ya bũrũri na birioni 18 kũrĩ rũhonge rwa magoti. Honge iria ingĩ citongoretie harĩ igai rĩrĩ nĩ rũhonge rwa gĩthomo rũkĩheo ciringi birioni 504, mĩako na barabara ikaheo ciringi birioni 189.5, ũgitĩri wa thĩinĩ naguo ũkagaĩrwo ciringi birioni 131.6. Ministry ya kĩgĩna ĩrĩ na igai rĩa birioni 116.9. Ũgima wa mwĩrĩ naguo ũhetwo ciringi birioni 111.7, naruo rũhonge rwa maĩ rũkagaĩrwo ciringi birioni 77.7, ũrĩmi naguo ũkagaĩrwo ciringi birioni 41.8, nayo sekta ya ũgendi ĩgaĩirwo ciringi birioni 12.8, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa iganda rũrĩa rũhetwo birioni 9.7. The second theme seeks to improve education outcomes in the country. The objective is to get thousands of unemployed teachers off the bench and into action as intern teachers, while also supporting local artisans and builders businesses. To meet this commitment, Kenya shilling 7.4 billion has been proposed. Mr. Speaker, out of these, Kenya shilling 2.1 billion will go to construction of additional classrooms in secondary schools, Kenya shilling 1.9 billion for provision of at least 250,000 locally fabricated desks for secondary and primary schools. Rĩrĩ wonjoria ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya makĩria ma mirioni 1 magĩte mawĩra na mĩhaka ya gũtonya kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩgathiĩ na mbere kũhingwo, nĩ wĩra mũritũ ũroneka ũrũgamĩte njĩra-inĩ ya rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtũngania magoti ma mũigana wa ciringi tiririoni 1.6 gũkũ. Yatani akiuga atĩ bajeti ĩno nĩ ĩrorete ũrĩa wonjoria ũkwĩhanda rĩngĩ. Through this budget, therefore, Mr. Speaker, our focus will be, first, to roll out an economic stimulus program that will catalyze economic activity, provide livelihoods to Kenyans, and enable businesses to recover from the adverse effects of COVID-19 pandemic. Ona gũtuĩka bũrũri no ũgũmĩirwo nĩ mathirĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri, nĩguo gũtũngania mathabu ma bajeti ĩno, Yatani arauga no nginya bũrũri ũkombe mũigana wa ciringi birioni 836, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũigana ũyũ gĩgĩkombwo o gũkũ bũrũri-inĩ. Gũthomwo gwa ithabu rĩa ũrĩa keki ya bũrũri ĩkũgayanio nĩ ikinya rĩa mbere, no ikinya rĩa kerĩ na rĩrĩa rĩgwĩkĩrĩra nditi rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa ithabu rĩrĩ rĩkũgomana. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.